naipenda na vile andu akuru guku bururi-ini ni maikitie ritana kuri thirikari kumarumbuya na njira ya kurekereria kigina kiria mamukagira gia kumahura njeki kuona aingi ao ni mambiriirie guthinika kumana na gucerithirio gwakio kuringana na gikundi gia karika kiria gikoragwo na andu akuru makiria ma 3,500 kurugamio kwa uheani wa kigina kiu gucungiriirie aingi ao guthinikanio ni mathina kihiri amu makoragwo mehokete mbeca icio kuhingia mabataro mao kuva riria twaheirwo mbeca cia muico ri niuwi kana ni Januari kana ni Dithemba tukoretwo twina thina ni undu mbeca icio ni ituteithagia hanene ona itari nyingi ni ihotaga gutuhatura kugura irio na kukigura ndawa akuru aya matariirie mamwe ma mathina maria makoretwo magitungana namo ta wagi wa irio o undu umwe na mwao kwaga uhoti wa kugura ndawa cia mĩrimũ ĩtiganĩte mbunge-inĩ gũtirĩ mũndũ wa kũrũgamĩrĩra akũrũ ta ũrĩa twĩna andũ wa kũrũgamĩrĩra atumia kũrũgamĩrĩra yuthi kũrũgamĩrĩra arĩa mena mawathe ona gũkiri ũguo gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩamũkĩrĩte ũteithio wa indo itiganĩte iria nĩ hamwe na irio o ũndũ ũmwe na motungata ma ũrigiti kuma ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Avenue arĩa manyitanĩire nao gũkũngũĩra mũthĩ wa andũ akũrũ tunafanya kazi ya wazee mbona tusiende hapa tuwasaidie watu so tukaongea na wale ambao wako karibu na sisi ambao ni suppliers wengine ni partners wengine tumebahatika tumepata madawa tumepimwa wale kama ni pressure na sukari na tunajua status zetu Haduini Hakameme TV ritwa lyakwa ni Wambui wa Njuguna.